Mĩhang'o ya igongona rĩa hamwe rĩa mahoya ma kuririkana maabithaa a mbiraru arĩa makuĩrĩire mutino wa ndege kiumia kĩhĩtũku nĩ rĩhanĩkire kambĩ-inĩ ya mbiraru ya AIRBASE gũkũ Nairobi. Arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na maabithaa a mbiraru kuma ikĩro-inĩ itiganĩte, arata hamwe na andũ a bamĩrĩ iria ciahutirio. Maabithaa acio makĩganwo gũkorwo mararĩ na wĩrutĩri mũnene wĩra-inĩ wao na ikuũ ciao nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri. Their courage and honor was unwavering in trying to bring peace to the nation, and a duty that they did with the noblest ideas, and their service was sacrificed to the nation. As the base, we are going to do all we can to support the families, the bereaved families, right from when the tragic event happened through what is going on now and even after the burials. Kũringana na bamĩrĩ cia maabithaa acio marĩ na mwĩhoko ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo wa kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio nĩ ũgũtabanio na njĩra ya naihenya na maheo riboti nginyanĩru. George was a vibrant, humble and a hard-working officer, husband and a father. As our MOC offices in Nairobi is staffed with counseling psychologists who are prepared to provide the necessary assistance free of charge. Igongona rĩa kũhurũkia maabithaa 7 rĩtanyĩtwo gũgatabanio gatagatĩ-inĩ ka mũthĩ wa rũciũ na mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia tũrorete. Bamĩrĩ ya Sergeant Rose Nyawĩra ĩgĩtanywo gũtabania igongona rĩu mũthĩ wa rũciũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Cultures, people have gone looking for these excuses, but even today, despite all that, death is still striking and knocking at the door. Remaining behind, our duty is just to mourn and condole and support the bereaved families in kind. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.